toxic. Yeah. Kwaja jiguagira ciana tha iria i murimo na taru ni mahingete me mucie iria i murimo iria i murimo kwaja urothie mabũrũri ma Dubai na guku Kataro utige mwana waku riu uririagwo through mwana uyu na ndaigitwo wega still no ukurio through mwana uyu ukurio ore citumaga ugucitumaga mau ore tuma ne se to diram kana de diramu ugutuma diramu no gacoka guku utari kindu kamuka okirago ni gacogona neigana mokete guku makakua ni stress akorore uko kohana mami wanyu na baba wanyu makahuraga mbica ciene nyumba ciene mbica magatuma magakuonia yaku hari ekinyete na ni ene tutirathomire rugano rungi haha rwa mutumia watuire tumagira mwari mbia akimwira riu wina milioni 2 na kindu mutumia ucio akiona riu no njoke mucii aoka guku ndonire na ndururu Kiambu na akoririo na kairetu na nigake nie kama ukwihoka na indo imwe ni nguremwo ni nguremwo na ti kwenda aca tondu nduri na bata nanie na ni wandu aingi aria twi no brother ni wajaga ni ujagite ni kio ndiratuma tondu ku ni kwaga mundu ona mundu angigikonyarara ona ukuhumite gwaku ugithia ngogo kuri kwa muthe wathi maguru tikana ndathi na mokoi kana uikare thi no ni akumenyerete na nga ni gukunyarara ndiko muthe wathi maguru etagwo sarcastic talk kenyururi ni gukunyanya ni gukunyanya ateka muthe pastor wathi maguru kimundu kimwe gia gwitu gituaga ni kirata giako no nduga kimugweteretwa ya mugwetaretwa ndagura ngari gikoiga ndagurirwo ni ciana aya ngaka wambere gakiuria atiriri ciao ciana ciao ndekira thuti ni mukomuheaga aya akoragwo igite duka Nairobi ya nguo mutumia na duka ri ni ao ciaku no mundu ndari undu mwega arenda kuruta kuma hari we onoriku aromenya cia mwana waku cia ciana ciake ndaragia cia ciana ciake ndaragia no kwene na nginya no tondu arareka kwaria ri aikitie mutumia na twiri buy one get two free kuna korono arie ri agikeria horo wagwa no kama mundu ucio renda kwaria horo wagwake no aromenya gathiri kaure kanini gathina kanini ka weakness ka mwana waku mundu ucio ni mwi kuhuthia akunyarare neyone ebere muno ukiraria haya Fred Kahura ari endagia ngondo aranjira kama ugeithia man kush na atuma ka turuhi kaimoji ka mundu akihura turuhi ni gukena Mr Jago ni nogu aroiga Pemwa Science aranjira ageithia rurimi ruboro waku twathakire tuna njeroge rwajagi urutete rurimi Jomo wa Nyathira ari no amenya riu endagia nyama cia mbũkũ haria Dubai Jomo twitanaga wa Jomoko wa Jomoko ena buchere nene muno ya nyama cia mbũkũ na nĩ ngũgera ho nĩ ngũrũma karufaru ka mbũkũ ajira geithia my friend man kush Jomo wa Nyathira that's very good marakwira atene magutumira kindu maranjira atiriri maranjira Kinagop Nyandarua is shining in the studio. Mama ni etora itora leo muturi murata wako ari manager wa Nakumatt na kenera twirorera muno Reverend Wainaina ekuria kabiti naguo mufeje ni aratwirorera muno nyina wa ero akwa atenga ningumucerithĩria wĩra thank you na ngeigi na mkulima mkulima ule wa murungaru kwa kule murungaru barata wako atuthondekere gatumbukiza kega muno baba tumeririkanaga na nitwanathie twanathie niko twathie twari uhiki wa korigitu wa ng'ang'a muthunduri twahurukangire mkulima ri thikariganirwo ani ndimenya ora taumire murungaru
anga mukingeria nako tukimirira njabi-ini na tukiingira gwakwa magum haria mwenda andu na andu mwenda andu othe mageithike ni bazi yakwa na ni ega muno manduragira kundu na mwako munene ma ka wakihuha ire theka wakihuha atiriri eke tukinyia eru boy ni rendra ruthakire ira retagwo mukinyi uhoro nake no mwi mukinyi uhoro ni mwi na haria andu moigaga uyu ainagira ng'ania nona na makamwira riu ni wainirwo ni kuria rwimbo ru riu uria kamena ati ndiramuinire ati ni mukinyi uhoro no nie ni mbuthi ni mbuthi wari ni mbuthi dai na na mukinyi uhoro ndiruthiite wega muno na andu aingi thimu-ini ciao niruo ruhuraga niruo na skiza rugenagia muno ndirondete muno ati nduri undu mwega ungiuga ati ona kana ndina gacati keru karatu karia kathi na kogomu ri unjuyo na kogomu brother ndacenjirie na in short njire mukinyi uhoro riu tirire atwariaga mwahuna acha ngai ngai atuma kwende twariaga mahuna kwende clear kama we mwana ndore wathie kundu wekirirwo ngima haha hiu na igaturwo na muiko gekirirwo nyeni hiu na gathubu tondu uria wakwe ni amenyaga kwanyu kuona kiru ta kiu kana ugathie kundu ni guthinje nguku no we uri heo maguru kana mukingo makinya tondu nduri wako ndoka heo ngingo mokarigwo riu ni kuri andu matari mamenya atiriri ni twageire tirira twariaga mahuna riu ona ithio turi ya top player no agenia Man Kush githe ndona ndi twaihura ne yoka riu ri ndukiuge uhoro na George Bogua akuria Seattle Washington America ri ni akena niwe na ngucia ni agugicira niguo ni agucira agicira ta muciri niwe uyu tarora kana niwe ai aca ona mubenje ndagikia kindu riu ni na witheme andu ni otwariririo muthi witheme andu tie gutindanira nao matiri wega waku makona na ni matumaga mundu agie na depression aya andu na makatuma mundu reject we mene we nyarare we yage ndugacere na mwi ngai amurathime na mwike wega namba ciakwa cia thimu mundu ngienda mataro ni 0723 905852 0723 905852 no ngenda kumenya ritwa riakwa riu biu unjikirie o kanyamu kanini ni ngwika ati ni rikuma thimu-ini yaku Paul Waweru Paul Kuria Waweru no ni ungiikia kindu tawi tainyu murahura ru kone kanyamu raikia ni getha ndakiuma one ciringi 100 thengio muno ngai murathi gatata ri thie na wega asante sana kethome mohoro ma thaa 3 nderi twaihura maingire tabarira yake muri titaguko kuma go